endera ya Kenya irari ruko Africa irari ruka thiini wa thi yothe ni tondu mangitoria mbitika ici ri ni mekurehe uhotani munene ni turaritie oro wa kuoneka ta twenda muno mwe hihi ri ni tondu tutire twakinya gikiro kiu turakinyite yotuika ni tugutuika ni tukuhost mbitika ta cia CHAN yotuika ni president motivation yake yari ya kuga atiriri ndingikenda guconokera gwa kwanja ihinda tariri hetwo kanya ta gaka ga kuhost mbitika ici cia mubira no ni uhoro wa kieha ni tondu hindi yo ri ni twaragia na muhia atwira ati kwena athaki nao marumire jawa bũrũri mokite na gikombe ona mationire mumagiri kore kiharo kia ndege ni mathire mahotana no ni athaki na mathiro kia federal ya Kenya no nginya magikinya kiharo ona minister wa mathako ona account ya Turukana CC gutire mundu mugothiete gweka atia no gwiciria excitement ya CHAN na kuigwa turathaka ithuĩ bũrũri no riu hau urauga ni hohoro ri excitement iri yari ekarurumukia goteti keho riu yarurumukia goteti ri rigu atuika president no atake advantage ya goteti na tondu turi Africa stage in fact ni arageire ngumo nene muno kihinda-ini kiu gia CHAN ona kore twake marathia kuga ni mekuhe athaki ao mbeca mahotana one in fact ona kore ni turakinyire final president ni tungirauga Ruto for president kana kindu ta kiu by the way tukirauga tutamu but you see otogo wauga ri gwiciria gutire kindu gitakoragwo kihanitio no teti mathako maya ugo wauga ri ni undu wa kumotivate andu ri na gutuika ni araigwikire party ya muri na kuonania support ri no kuri andu ari methini wa thi ya mebira politically maraiguire agake ni arugama na ithu ondu ri niguo na nikyo gutikaga atiriri o mutongoria wothe gwata muteti ethaga kanya angikuria any opportunity na nikyo turaginya mathiko-ini twathie ni tuona kanya gake gakuhoya kura na gwiciria nigo no ni ugo wauga ri it is unfair no ni akianiriria umuthi ogacetia airetu ya mali ari ni hena milioni na by the way ona atia ingita aria marari ho ucoke ririkani atiriri ateng'eri itu mateng'era ni meragirwo ona ni maneagwo tariu hari mutumia wihoi ni aneagitwo mbia milioni 5 ati ni wa break record ni wathie ni wahotana ni athie agambe no ti wega ni tondu othe ri mara represent bũrũri witu wa Kenya in fact na mara represent ginya Africa no na riu ha turari Africa riu aria mari thi yothe koguo ni turetera president yahota kumerira na mundu kumwona ni amwire amerire ona magera Mwangi wa Kĩonjũri ni hoya rito ni amakere kuria thirikari ndiramuonire muno kwanja ni arathie ground ndagiciria ndie kana niwe John the Baptist thondeka njira no ni tukumwira atiriri Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũri ungiona President William Samoei Arap Ruto mwire atiriri twire tutu twa Malkia strikers ni akorwo na akimerira ni atu ona koneka nyumba ri ni mayo karumu igiri ni hega muno thank you good Shesheni hakuhe nawe.